igongona inere ya gucagithia mbeca cia gwaka kanitha ũmwe wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩkuo President William Ruto atinda na kĩheri gĩa atongoria, na nĩ gũkũ President ahũthĩrire mweke ũyũ kwagira kĩene arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrahingia ciĩranĩro iria yeranĩire hĩndĩ ya kampeni. President akiuga atĩ nĩ hĩndĩ mĩbango ĩrĩ riko na nĩ nginyagia heo ihinda ĩhĩe ũrĩa kwagĩrĩire. Waangusha, mimi nitafanya bidii mpaka hii Kenya itabadilika. Na I'm going to promise you, hii Kenya tutaibadilisha. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanire arĩ igeria rĩa President rĩa kũgarũra meciria makuonekana ta thirikari yake ĩtakoretwo ĩrĩ na ũma ciĩranĩro-inĩ ciayo. President augĩte atĩ ona thogora wa maguta nĩ ũcokete thĩ ta ũrĩa eranĩire mweri mũthiru, na ningĩ akĩranĩra atĩ ona mweri ũkĩte maguta no makũgwa rĩngĩ, no ningĩ President ahana ta areherania na ũhotekeku o wothe ũngĩkorwo ho wa gũtũma thogora wa maguta wambatĩre, akiuga atĩ we ndarĩ na ũhoti wa kũramata thogora wa maguta. Hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. Mĩario-inĩ yake President nĩonekanire kũgeria kũiguithia Kenya atĩ thirikari yake nĩ ĩratwarithia na mbere mĩbango ĩrĩa gũbatie, akĩhũthĩra ngarama ya mũtũrĩre ta mũhiano na kuuga atĩ kũgwa gwa thogora wa mũtu mwaka ũmwe kuma oya wathani nĩ ũndũ umanĩte na mĩtaratara ĩrĩa ekĩrĩire ũrĩmi-inĩ, na atongoria matiganĩte arĩa mauma hamwe nake nĩ morĩtie a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũthagathaga mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũng'ethanĩra na ngarama ya mũtũrĩre. Tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. I'll support your agenda because we are cooperating, the county government and the national government. In 5 years tutapewa mtihani moja. Tumemtambua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto vile mmesema hapa. Hata siku baba anakuja murudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Hamwe na ũguo President Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũhingũra bũrũri kũrĩ agendi arĩa rĩu matarabataraga visa kũingĩra gũkũ Kenya, akiuga atĩ rĩrĩ nĩ itua rĩkuongerera mĩeke ya gũkũria wonjoria wa bũrũri. Hapa tuko na dunia mzuri lakini tumeweka vizuizi mingi. So nimesema hizi vizuizi tolewe. Nyinyi watu wa hapa ni watu wa mjengo. Sasa tunahitaji hoteli 1000. No ona gũkĩrĩ ũguo President nĩ ahĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩa othe marathiĩ magoti-inĩ kũrũgamia mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari, akĩgweta cira ũrĩa ũrũgamĩtie mawatho mana marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩria ũtungata wa UHC, na ningĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ igoti rĩa nyũmba cia raithi. Mimi nataka niwaambie mniangalie macho vizuri. Tafuteni mtu ya kutishana naye, sio mimi. Hakuna vile nitaruhusu watu ambao ni wakora waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.